Ona thengia wa mwihoko munene kuri a Kenya hari thogora wa maguta guikuruka mekuhinyiririka kurika mihuko-ini yao o ringi makigura indo kuona thogora wa maguta riu nuwongereirwo. Petro ikiambatira na gicunji kia 8, dithoro gicunji kia 2 namo maguta ma tawa makiongererwo na gicunji kia 1. Maguta ma petro maria marendagio ciringi 179 mongereirwo na ciringi 3 na riu Nairobi marendagio na ciringi 182. Dithoro nayo yongereirwo na ciringi 3 na mang'otore 40 na hari rita irendagio na ciringi 168 Nairobi. Maguta ma tawa namo marendagio na ciringi 161 hari rita thutha wa kuongererwo na ciringi 15. Ruhonge rwa thogora ya maguta EPRA rugite thogora uyu wambatire kumana na thogora wa mo thoko-ini ya kimabũrũri kwambatira. Thogora uyu wambatire riri President William Ruto oigite no guthii na mbere na kwambatira. Maguta magacenjia ringi tariki 14 mweri twerekeire. Ngiribotira Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.